mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigwetha na mũhoreri ũka
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Wow. Amen. Amen. Karibu sana. Thank you. Umuthi twagiranira hamwe. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Ni njui no watinda na thayo na ni mwatinda na gikeno kia Ngai na ni mwatinda wega mumenyereirwo ni Ngai. Na ni ndatinda na thayo na ndatinda na gikeno kia Ngai na ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Yesu ni mureithi mwega. We karibu sana mitambo-ini ya Theophilus TV. Tugitwarana nawe utungata-ini uyu Ngai atwihokeire wa Mahoya Ma Hwai-ni na nigetha tukorwo tukireithania undeithie ngureithie undirire ngutirire nigetha wira uyu uhuthe na ndingiriganirwo ni ku welcome our mom Reverend Rachel. Tumwire karibu sana na nigetha akigeithie nake kanitha wa Ngai nigetha atuhingurire na ihoya ria repentance na atuhingurire na ihoya ria repentance tucoke tuthie na mbere na hau hangi. Karibu sana mtumishi. Amen. Amen. Amukira ngeithi ciekwa na ngatho ciekwa cia mwanya ni gukorwo mitambo-ini. Mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai arogocwo na barario muno makiria ni honokete hwaini wa umuthi na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ningenete ni tondu wa kugitirwo ni Ngai, ningenete ni tondu wa kurithio ni Ngai, na ningenete ni tondu wa kumenyererwo ni Ngai. Ngai ni njikite wega na agatirira kigongona kia ngoro yakwa. Undu ucio ngagatha ritwa riake na ngambararia ritwa riake ni tondu wa utugi wake na ni tondu wa tha ciake. Ndi mwega na ndi na thayo wa Kristo ni ndeithitie ni hamwe na family yakwa na kigongona kia Jehova Ngai mutura muoyo na kigongona ya tore tome o tutire turekero twambie kumerorera ni aturamero tukumerorera koguo tugakena tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na Ngai witu arogocwo na nenehe. Ni ndakena ni kuheo mwiki uki thiini wa mahoya kana thiini wa ibada ya hwaini evening prayers ti undu wa kawaida to muhakati tondu ati ni nirite no muhaka njuke ni ndiamenya ni tha cia Ngai no tugi wa Ngai na ni njui ni wamenya thiku igire ni njereirwo no ni muthera nderutaniria ria ndironire ni ngubuto ni ngubuto ko tithakago acha ni wira andu marutaga ndakwira nigetha wira uyu gacire. Karibu sana na Ngai akurathime muno na gwike wega. Amen. Ni ukoretwo uri uteithio kuri kanitha wa Ngai na kuri andu aria Ngai athurite na akamura niguo ni ukoretwo uri uteithio kuri ngoro nyingi na ni ukoretwo uri kirathimo kuri andu aria makoretwo magiguthikiria na magikuigua. Uguo Ngai akurathime na thii na mbere na gugutirira. Amen. Na Ngai niwe wikirionire thiini waku nigetha gwite na guthure ina kinyedo tondu acagurire andu aingi na nikigicoka ngigiguthura ho nigetha tukirutithanagia wira uyu na Ngai no mwihokeku maundu-ini mothe. Tutungata-ini uyu wa Mahoya Ma Hwai-ni na ni njui Ngai witu ni egututeithia nigetha tuthie na mbere ugu tutongoria na ihoya ria repentance na nigetha ni twatinda kundu gutiganite ni twatinda na meciria mathuku ni twatinda turakaranire tondu ringi kwi maundu tukubangaga na matina kinyanira andu ni macokanagiria na ri twatwi kigongona-ini kia Ngai ri mandiko moigaga tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu. So uguo ni wega kuhera ni tondu wa kundu kuria twatinda gutiganite ni tondu wa kundu kuria twatinda gutagiriire maguru maitu ni ukoraga ni maingirire itindo-ini itangigocithia Ngai moko maitu ni mahutirie miri no itu no iriragiria ni roraga nyumba yene ukameririria ukarora ngari yene ukameririria na mandiko ni maregete na tugacumikira. So uguo tukuingira ihoya-ini ria repentance
na Ngai agutongoria uri gututongoria nigetha tuthie na mbere na hau hangi. Karibu sana. Amen. Thank you. Amen. Reke itwitikie na tuhoe twithaitha thakame theru ya Jesu Kristo yaragia gutheria na kuriukia. Undu ucio niguo ungenagia hari thakame ino. Yaragia gutheria na kuriukia. Na nikio marakia kiratha oigire ati uri uroka. Na nitungiathoma maandiko macio tugitonya thiini wa ihoya Bishop. Thome. Ni wega guthoma kiukia Ngai. Kwi hindi gutathomagwo ciugo ndini-ini wakora githomiro kwiragwo ndungiongerera kiugo iguru wa kiria kingi. Ntirega guthii handu maombolezi ni waririkana na tukimarungaria maturi gutiri undu ungi ukithomo ni githire kiugo ni githirire tukimera muhunjia ni athire kimera ni muhunjia urikiria giake na thi. Ngai witu tuteithie twi thiini wa Maraki ithatũ chapter 3 from verse 1. Maraki chapter 3 from verse 1. Na Maraki iriganitie na Mathayo na Genesis. Tuone kana andu ani mekunyita. Ni ibuku ria muthia ria Old Testament. Ngugari iriganitie na Genesis. Ni mendaga magaikio kigerania-ini nigetha maga otho andu aya ni andu athomu ndakwira ni andu a Ngai mangiakwira aca. Haya tugithome kiugo kia Ngai nigetha umenye bata uria gutuma tukorwo twina ihoya ria kuhingura ihoya tukira Ngai turekere no tutherie mehia na mawaganu maitu tondu twatinda na maundu matiganite na ati tutingiwa ati ni andu tuturagia ati tugeta riu nie nawe ati kuma rucini twatinda tukira na mwathani wa goco ati tutitihaniti andu maragia uhoro wa maheni no ni wega gukoragwo ugitikira tondu gutiri bata gutura na kindu gitagwo self denial. Ni wega gwitikagira uria kuri maandiko mariga thiini wa Maraki ithatũ kwambia muhari wa mbere ati Jehova no wambe uririkane ni Ngai mwenyewe Bishop niwe waririe ari thiini wa kanua ka Maraki akiaria uhoro uyu ari thiini wa Maraki uria muthenya wa umuthi araria thiini waku na thiini wakwa. Koguo ri kiugo kia Ngai gikoiga atiri rucini rwa umuthi hwaini no ni rucini kwi mabũrũri-inĩ maria manja ndugwite mariko makaiga atiriri ni ngutuma murekio wakwa na masokera ni kwambiriria ha ndirambiriria kwambiriria verse 1 Maraki ithatũ nyambiririe verse 1 namba cia magũrũ-inĩ ni 1100. Koguo atiriri ni ngutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua giakwa nake mwathani ucio mutuire muragiriria ni akaguthuka na ihenya atonye hekaru-ini yake thiini ona ningi mureki uria muiguithania wa kirikaniro o uria mukenagio niwe ni agoko nake. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Twambe tuthome verse 3 no igatiroiga ati ni Ngai waragie kanua-ini ka Maraki akimwira ni ngurekie murekio wakwa ni ngutuma murekio wakwa nigetha oke athondekithirie king'aratua na king'aratua giki kiria tungihuthira muthenya umuthi githiti thakame tondu tariu ndagika-ini ici twihitie na tukagana Ngai atucuthiriria onago mawaganu akahinga uthio akahinga maitho make akaiga ati kuhinga ngaumbira uthio wakwa na ndimuone matu makwa ndimahinge mugakaya na ndimuigue no riria twita thakame ya gaturume ari uking'aratua giki ithiti nduonaga mutaru muthamaki witu ithi ndakiuma ni umuthi matana Mr Benson kana ni auma utana adigushe ndi kana ni umuthi kana ni taita ni ukuri uma ithona tutimenyaga bata uma bururi witu wa Kenya na uma muthaka muno koguo agithiri atanamba guthi muthamaki witu abire gutuma arekio ake mathima muthondekere king'aratua no nyita mathima spy ni ta spies mathima spy tora riu marore rihana atia mashoke mathie na riu ni umuonire mena minister wa security ogwetwo Matiang'i nake ni kureketie mbuto yake nigetha mathima thondeke nginya haria muthamaki egũikaraga ni ukuona agitikiria egũikarire akiaria koguo
already na kuja ni andu ni gukuroretwo ni angaratwo matinathiania aria maspires matinathiania nake marambire guthie mathiete kahinda na makoretwo magithii nigetha matherie na mathondeke uguo notagwo nake uguo ngwiruragira muthamaki ngona uyu he aria marathiete mbere kumuthondekera uguo naguo nake Ngai mwene hinya wothe ni aroka no akirekia murekio wake oke nigetha amuthondekere na murekio wake niwe witagwo mutarani uria wama uria wikaire guoko-ini kure kwa Ngai mwene hinya wothe uria wakuire na akiriuka gutari ungi uri watonya guo mbirira-ini thiku ithatu igathira githe Lazaro tutiekiragwo na ni anungaga uguo no ni acokire onari ukitio ni Mesaya ni acokire agikua no akuire tondu Lazaro ndatwire etagwo atia ni etagwo Lazaro kana etagwo atia ni Lazaro no ndatwire no we ucio wakuire na akiriuka ndacokire gukua ringi abatire thiini wa roho na nikio muthi aikaire guoko-ini kwa Ngai mwene hinya wothe niwe warekirio ari murekio nigetha oke athondeke kingaratua akirekia thakame ya Jesu Kristo na no ndinamera riria muthamaki witu Uhuru Muigai athire na kou athie kuo ni athire atigirira andu aria makurugamire nigetha makorwo makimugitira na maundu maria mangi nio marekirio mathie no etiatithia ati na njugu mau akireithia ithu wira witu ria twatigirwo ni wa kuhunjia kiugo kia Ngai koguo murekio ucio okari ari we Jesu Kristo agitiga thakame na ni ererwo ati nikio raigua ati ni murekio muiguithania wa kirindi ati ukire kiria gitumaga gukorwo na uiguithanio gatagati-ini gaitu na Ngai ti mawega maria twikaga tunyitithanagia ni thakame ya gaturume kana tio tondu acuthiriri uguo riria raigua mundu muragania kiuga ndekera ni ndoka kuma kuraya atogwo ni thakame ya muriu akaririkana ni hari na kirikaniro uhoro cio kahehenja ngoro yake koguo ri niwe muiguithania wa kirikaniro na kirikaniro ni kiriku tondu andu aingi ni mahiu akurigwo kirikaniro ni kiriku kirikaniro no giki oigire ndathie kumuthagathagira giikaro na kieroka koguo kiriko kiria muiguithanio tuiguithanagio nake ni ati ni agatugira nigetha tuitukahe muoyo wa tene na tene koguo hena ni kaniro koguo verse 2 ikaiga atiriri no riri muthenya uria agoka ri no kahota kumwitiria ucio murekio ona riria akionania ri no kahota kwiyumiriria tondu ri ahana ta mwaki wa muturi igo muturira murata waku ithe ndagituraga itena maundu maria mangi mwaki ucio wa muturi ahana ta mwaki wa muturi na no revelation iratariria nginya maitho make ni guthandika mathandikaga guo thandi cia mwaki nginya moko make uthio wake ndungihota kumwitiria na nikio Johana ucio woguurio riria muonire kionekine amandiko moigaga atia akigwa thi acokire gukirio uguo na iguru ni muraika koguo ri ati nucio kahota kumwitiria riria goka mundu kahota gwitiria utheri ucio na mwaki ucio ni mundu utoretie mundu uyu wite utheretio na thakame ya gatorome mundu uyu mitaga kira ndagika tondu ni kuri hingo iriuma ni kuri hindo tulimetia ihinda ria rigakinya oige wira ni wathira andu mecirigie ati ni wira wa kuthambino na kuruga na kuruta wira wa thakame yo riria kerwo ni Ngai mwene hinya wothe ni warika wira wa gutheria ni warika wira wa roho mutheru ni warika ati gukagia kiriro na kigiriko ya korwo ni ndoi Ngai witu ni mwihokeku amen koguo mandiko magiathi makaiga ati uhoro wa mwaki atarieta mwaki wa muturi ona kana thabuni wa muthambia nguo koguo no bani aba kugerekanio na mwaki mwaki niguo the gold yothe igeragio na mwaki iretiguo nigetha yume kindu refined kindu githaka kindu kiega uguo no taguo nake ati ni mwaki atarieta mwaki wa muturi koguo nikio tuhuthagira mwaki wa roho mutheru
tondu mwaki uyu ari we Jesu Kristo ndwitiragia gwakinya ni magongona ma daimono magongona mago na araguri ile tutiitaga mwaki uyu koguo nikio rero ndukae kunoga kuhuthira mwaki uyu ni kuri hingo kero mwaki uyu wira ni wathira ni warika ati matari ta thavuni none thavuni we ndukihuraga nguo t-shirt ni yakuthwa kumirute gukorwo na giko ivataraga kuhakwo thavuni wa gibande niguo baso niguo ithambagio naguo igakumuthwo guo igacoka ni hari ile cihuthagira powder soap taru ici itihuthagira powder soap hari ile ihuthagira powder soap na hari ile itahuthagira powder soap koguo ugakumutha igathera ati atari ta thavuni ucio wa muthambia na riria andu maroiga ati twahonokire rimwe na rigithirari taru nguo ino na wamikire ithu tutiamikira thaa ici na wamikire ya kutha ici thutha ndaika igiri na giko ni thiginire tukiuma ciana citwetereire haha uguo dadi na mami mumesema tukahana giko koguo tuguthio mai-ini tuhure nguo icio koguo ati ni ta thavuni no thavuni wa mundu ni uthiraga lakini thavuni ariguo Jesu Kristo nduthiraga agacoka mundu gwitwo Maraki akaiga ati ningi agagiikara tari muturi wa fedha ati fedha ici tondi ciuthikaga na njira nyingi bishop ni cinyitagwo ni andu ago nikio tucitherithagia twaciemura na mwaki wa roho mutheru twatherithia fedha ici citu na thakame ya Jesu Kristo nguo ici citu twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo mai maria twithambaga namo mothe ni tumatherithagia Maraki Ngai akiarie kanua-ini ka Maraki akiuga atarieta muturi wa fedha ati ona mutheria wacio no we utheragia nake atheria nake atherie ariu alawi ikaine mwihokeku ari arawire ni nawe na andu aria mari woro-ini na nikio tombagiriria na ihoya riu ria repentance nikio tombagiriria na ihoya ria gwitheria na kwineana kuri Ngai na nikio kiugo kia Ngai ni kiega nikio gia twikira hinya muno na Ngai agikurathi ngirikirio verse 3 rigate amathambie ati nake atherie ariu alawi amathambie mathere ta mari thahabu kana fedha iria itheragio ithirwo ni nganga ciothe nake macoke na macoke kurutagira Jehova mahaki ma uthingu wigue thutha wa gwitheria kaiga atiriri no ni tukuhota kurutira Jehova magongona ma uthingu nake verse 4 kaiga hindio Jehova ni agakenio ni mahaki ma Juda na Jerusalem o ta uria akenagio nimo matuko ma tene o miaka-ini iria yathirire tene koguo thutha wa kuhuthira thakame ya Jesu Kristo thutha wa guthera thutha wa kuhoya kurekerwo mehia na mawaganu maitu Jehova akenio ni magongona maitu hindio tukimurutira magongona ma mahaki ma gwithaithanirira magongona magatho tukimuhoya honio undu wothe tukura tugika ati agakenio to ni twambire gwitheria na twita thakameyo koguo undu wothe tugwika niguo Ngai witu ni mwihokeku Ngai akurathime muno na nguhubwo na andu aitu ni manyitana ni mahataukwo uhoro wa kwamba gwitheria na gucokera kiugo giki tu thiini wa ithatu haria bie amathambie mathere ta mari thahabu kana fedha iria itheragio ithirwo ni nganga ciothe nganga ni maraka nganga ni stain na thiini wa andu aya Ngai ringi ni hari mundu thire handu ngoro yake yagia na stain ya muthemba fulani ni hari mundu meciria make magiire na nganga na stain ya muthemba fulani ni hari mundu thire handu mwiri wake wagia na stain kana wagia na scar na ringi ni kuri scar igia thiini wa miri itathiraga no Ngai witu no atuteithirie na tondu twi kigongona-ini kia Ngai na ni twatuthomera uhoro wa mutheria wa fedha ngoro ici ni igutherio tondu mutheria wa fedha thiini wa kigongona giki mutheria wa nguo thiini wa kigongona giki na nganga iria twatinda nacio ni iguthenga thiini witu maruo maria twatinda namo ni meguthenga thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo so uguo ni wega twitikire tuthambio tuthere toria thahabu ni ndiramenya Ngai akurathime ni gugicea ona no ni wega macie o haria mundu ari mutheria wa nguo ari haha kigongona-ini giki mutheria
mwendia wa fedha ri ari haha kigongona-inĩ gĩkĩ na ũhoro wa mũndũ gũtura fedha ri mũturire nĩ mwaki akagia tondũ yakagĩrio mwaki mũritũ mũno no mwaki ũcio ri wakanaga ũgatwekũra fedha ĩrĩkũ ũgatwekera cuma ĩyo Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na twĩke maũndũ mega tumenye atĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ihinda rĩa mũndũ kũruta maroro marĩa atinda namo mawathe marĩa atinda namo ma meciria maruo marĩa atinda namo ma ngoro nĩ kũrĩ andũ manegenanirie nĩ kũrĩ andũ marũire nĩ kũrĩ andũ metanire mĩrura nĩ kũrĩ andũ magereire kũndũ kũritũ nĩ kũrĩ andũ megwetereirwo kũndũ matinathiĩ nĩ kũrĩ andũ mekuĩte kana andũ mekwĩranĩire maũndũ na matinahingia nganga icio ciothe nĩ ithire nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũkĩingĩra igongona-inĩ rĩ na nĩgetha tũkĩingĩra kamũra-inĩ gaka rĩ tondũ tũgũthoma twarĩkia kũhoya rĩ Ngai witũ nĩ egũkenio nĩ mahaki maitũ na ndĩrona igongona rĩkenagia Ngai ta igongona rĩrĩ rĩa kwĩnyerekia rĩa kũhera mehia na mawaganu rĩa kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai na Ngai nĩ arĩtwĩtĩkĩrio ihinda twĩre andũ aya atĩrĩrĩ mũhĩrĩga ũrĩa ũheraga mũno rĩ nĩ mũhĩrĩga wa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Melikisedek ũrĩa wagwĩrĩire moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Iburaimu kana Iburaimu akĩgwĩrĩra moko-inĩ make na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha so ũguo tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai akũrathime mũno gĩtũtongoria na ihoya rĩu thank you Ngai witũ tũteithie na tũririkane na twĩke maũndũ mega reke tũtonye thĩinĩ wa ihoya Ngai nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia wĩ mũrĩithi mwega ũrĩithagia na ũkainũkia wĩ mũgitĩri tondũ nĩ ũgitagĩra nĩ ndagũcokeria ngatho wĩ mwĩoneri tondũ nĩwe tuonete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho twahehenjeka niĩ Rachel Wangari na ndungata yaku John Githiri ona aya matwĩroreire na arĩa othe twĩnao thĩinĩ wa studio tũkĩhera mehia na mawaganu maitũ tũgĩgũthaitha tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ twagũthera nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtindania hamwe na ithuĩ tũrĩ andũ ehia twĩkĩte maũndũ matiganĩte na tũgathiĩ kũndũ gũtiganĩte na tũkaria mĩario ĩtagĩrĩire Jehova Ngai ũndũ wothe tũrecukĩrwo nĩ Roho Mũtheru mehia na mawaganu marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga kana tũtekũmenya twamarehe rungu rwa mũtharaba nĩgetha ũtũtherie na thakame yaku Jesu Kristo tũthambie ithuĩ tũrĩ na athuri aitũ twĩ na atumia aitũ ciana citũ cianake na airĩtu ona ciana citũ cia tũi na ciana cia tũirĩtu nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũiguĩra tha nĩ gũtũtheria mehia na mawaganu maitũ nĩ twacokia ngatho nĩ kwandĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru ũrotũũra ũgocetwo no tũũre wambararĩtio no tũũre ũtũgĩrĩtio ndakũnenehia mũno ngĩgũthathia mũno na ngĩgũtũgĩria mũno nĩ wega nĩ tondũ wa studio ĩno onayo no ĩtonyetwo nĩ magũrũ matiganĩte twaita thakame ya Jesu Kristo ngĩmĩtherithia na kũmĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru gwata macini nginya kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ nginya rĩera twarĩtherithia na kũrĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ĩtĩkĩra gũthamaka Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twacokia ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku thengio nĩ gwĩkĩra mũtararĩko mwega thĩinĩ witũ thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha nĩ twakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ibada ya hwaĩ-inĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha waria arĩ we Ngai nĩgetha uge we arĩ we Ngai theria meciria maitũ nĩgetha tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai matũ ma maitũ twagũthaitha matherie mekĩre mbugũĩro nĩgetha kiugo gĩaku wakĩaria gĩtonye thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo theria ngoro citũ na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha kiugo gĩaku tũkĩoere tũkĩhithĩre thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũtikae gũtuĩkaga andũ a gũkwĩhia nĩ twagũcokeria ngatho tweneana guoko-inĩ gwaku niĩ Rachel Wangari na ndungata yaku John Githiri nĩgetha tũhũthĩre o ũrĩa ũkwenda twatherithia nĩmĩ citũ na thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra Ngai aria wĩ thĩinĩ witũ Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ no tũthambie tu na thakame yaku Jesu Kristo ũndũ ũrĩa wothe ũtwĩra tuge nĩguo tũkuga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho tũkĩmenya twĩ hamwe nawe twetia breakthrough twahoya favor twahoya revelation twahoya wisdom twahoya knowledge kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ona kĩrĩa gĩothe Ngai mũtũũra muoyo tũbatarĩtie nĩwe ũkĩũĩ nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia mũno na twakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen and amen amen wow thank you to heo rwĩmbo
Wadadika oto Indika maruge daine Dirwanga laguna nyota Mwadhani ndudaiti Regiona dhina magerio Mwadhani wakwebele Igasoka kwa saitani Geregereire muyo Neara tode Oha mwena siaria kwa Inegerete mukuri Ajike ure kwenda loa kwa mwaririria Tukandigere na Digo koro deo muthini Ogaro ya kwa dini Naga buno muno Nikuti uriara Uraga sworo kugio Deire kwerete Mwana kia Jesu itu Niaga kana mumenye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro Niaroto Osuka nyoreido Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na ndwake Maikio mwaki-inĩ mũru Nameri meya narua Utana sokari kiyoria lia makwendete Noa kumoderu Yegwa mahote Saitani Mwene dumana ido Madani wadadika oto Indika maruge daine Dirwanga laguna nyota Madani ndudaiti Regiona dhina magerio Madani wakwebele Igasoka kwa Saitani Geregereire muyo Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime muno na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twatongorio na kiugo kĩa Ngai nĩ ndungata ya Ngai na twatongorio na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Malaki 3 na twathomerwo na twakinya nginya kamũra-inĩ kainya no ngwenda gũcokera hanini ha kamũra-inĩ gaka kainya tondũ no tũgũcoka tũgĩe na igongona na ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ na gũkorwo kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai atũmenyereire tũtegũkorora tukihota gutungata Ngai na gũkagĩa na andũ marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ona ithuĩ ta kĩgongona nĩ tũbatiĩ kũgĩaga na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ agakenio nĩ mahaki ma Juda na Jerusalemu o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene. Ũguo kwĩ hĩndĩ Ngai akenagio nĩ magongona maya ma Juda
na ma Jerusalem o miaka-inĩ ĩrĩa yathirire tene. Ona ũmũthĩ kiugo gĩkĩ gĩticenjetie na gĩtigarũrũkĩte, na Ngai ũcio nowe wĩkuo. Igongona rĩothe tũngĩruta rĩrĩ rĩa kũhera mehia, igongona rĩothe tũngĩruta rĩrĩ rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, Ngai witũ nĩ egũkenio nĩrĩo, na nĩ igongona ihũthũ mũno. Nĩngenire tarĩ ndanyita message harĩ mũtumia twaririe nake mathaa mangĩ kuma bũrũri wa USA, anjĩra nĩ marakenire rĩrĩa maraiguire nĩ twagweta ũhoro wa maratathi marĩa mamagiaga, na we nĩetĩkirie hamwe na nyũmba yake nĩekũgĩa maratathi. Igongona rĩrĩa kũrutaga riuma rĩa ngatho, nĩngenire mũno, na ndoiga Ngai wa muoyo amũririkane na amwĩke wega, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na twaria mũno ndamwĩra atĩrĩrĩ, anjĩra atĩrĩ, ũrĩa tũraririe, ũrĩa ndĩraiguire mũkiuga rĩ, ũhoro wa andũ kũnyitana na gũcokanĩrĩra rĩ, nĩ mũgũtũhe guideline. Ndamwĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũrenda gũkĩra mĩhaka, na no nginya o mũndũ itũra rĩrĩa arĩ, kana USA kana bũrũri wa Kenya, egwatĩre ũtonga wa itũra rĩu, egwatĩre itũra rĩu akĩrĩhunjia na akĩaria kiugo kĩa Ngai, tondũ twĩna thiri iria ciothe Ngai witũ arekereirie. Na ndamera atĩrĩ nĩ tũkwaria, nĩ tũrĩgĩa na ihinda rĩa kũrutana ũhoro wa andũ kwĩgwatĩra itũra, nĩgetha itũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo rĩgatiga kũnyarira, rĩgatiga gũkũnyarira, na rĩgatiga gũkwagithia hinya, rĩgatiga gũkũnyua, rĩgatiga gũkũniaria, rĩgatiga gũkũng'aria. Na tondũ ũguo ũcio Ngai nĩ arekereirie rĩ, andũ aya nĩ tũrĩgĩa na igongona rĩa mũndũ o mũndũ kwĩgwatĩra itũra rĩrĩa thĩinĩ warĩo, na gũkania maroho marĩa mathanaga thĩinĩ wa itũra rĩu, na kũrekereria nginya ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũra rĩu ũke moko-inĩ ma andũ a Ngai, nĩgetha andũ mahote gũtungata Ngai. Na nĩgetha tũkinye hau rĩ, atũmwo mangĩathire thĩinĩ wa itũra rĩrĩa mathiĩ kũhunjia rĩ, mathiĩ makamba makenyitĩra itũra rĩrĩkũ, thiri ya kwĩgwatĩra itũra rĩrĩ tũtingĩkĩanĩrĩra haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No rĩrĩa andũ megũcokanĩra, igongona rĩrĩ rĩ nĩ rĩkwamũkĩrĩka nĩ Ngai, hinya ũyũ rĩ nĩ ũkuonekana nĩ Ngai. Igongona rĩothe tũkũruta rĩrĩ rĩa kũhera mehia, rĩrĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa gũcokia ngatho, nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Igongona rĩothe tũkũruta rĩa kũnyitana, nĩgetha andũ megwatĩre matũra marĩa marĩ thĩinĩ wamo, tondũ rĩu hatirĩ na itherũ na hatirĩ na ihinda rĩa gũthaitha ndaimono, nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai wĩra ũrĩa maandĩko moigĩte, tondũ tũtirĩ tũkuma nja ya maandĩko, nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ũndũ wothe tũgwĩka umanĩte na kũrĩ Ngai, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. So ũguo tũgũthiĩ na mbere na ihoya, ingĩre ihoya-inĩ rĩa ndagĩka nyinyi mũno, twĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ amũkĩrĩte magongona maitũ, nĩ egũthiĩ na mbere na kwamũkĩra magongona maitũ. Magongona maya ma andũ kwĩgwatĩra matũra rĩ, nĩ megũkorwo me moko-inĩ maitũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Na ndĩramenya rĩu twaria ũguo thimũ nĩ ikũhũrwo nyingĩ cia gũtegwo na mĩario ĩtiganĩte. Ngai nĩ egũtũteithia tondũ ũhoro ũyũ no ũrĩ tũrĩa nĩme, nĩ wendaga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai araria. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ ekũrenga mĩario kũrĩa ĩtagĩrĩire, nĩgetha tũtikoe mũgate wa mwana tũikĩrie ngui, kana tũikĩrie ngũrũwe ruru icoke itũgarũrũke itũrĩe, na nĩ ciugo ciaririo nĩ Jesu Kristo. So ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Na twĩre andũ aya atĩrĩrĩ, magongona mothe marutaga nĩ makenetie Ngai, wĩra wothe mararuta nĩ ũkenetie Ngai. Ona rĩrĩ no igongona gũkorwo wĩ woro-inĩ, nwanyita nĩ igongona, na igongona rĩrĩ nĩ rĩkenetie Ngai, na nĩkĩo Ngai arenda gũkũruta rebo-inĩ ĩyo rĩu ume comfort zone-inĩ ũthiĩ rebo-inĩ ingĩ igũrũ. Na ihinda rĩrĩa rĩgũkinya ũhoro-inĩ wa kwaria ũhoro wa matũra rĩ, nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ mekũhingũka maitho. No menya tũtaimono tũrĩa tũkuohaga rĩ, nĩ tũtaimono tũhana twa rwagĩ, nĩ tũtaimono tũnini mũno, na ndũratũkũrana na ndũreka atĩa, na ndũratũmenya. Ũguo rĩ, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ. Na harĩ mũtumia ũmwe tũraririe nake mũno, na ndĩramwĩra ũrĩa kwĩgwatĩra itũra rĩrĩa arĩ thĩinĩ warĩo, na ũrĩa kũrĩiriga, na nĩ ndamakona ndigwĩcirĩtie ũguo, na ndũraga thomaga maandĩko na nĩ ndataũkwo na njĩra nditũ mũno, nĩgetha andũ aya Ngai
mohoke mahote guthie gutungata Ngai o haria mundu ari ahunjie Ngai ho o haria mundu ari na haria arutira wira atige kuohwo ni mathina maitura riu kana magicagi kiu uguo ni igongona rigwitikirika ni Ngai na ni undu guteithia kanitha wa Ngai mahinda maria turi uguo tukuingira ihwa-ini twire Ngai ni thengio nigetha tucoke tuthie na mbere na nigetha tutwarithie na mbere na hau haria turatigireire ira thiini wa Hosea 4 haria turoigira ni tukuingira uhoro-ini wa andu a Efiraimu tumenye Efiraimu ariu na kana ni agirire gukorwo akigerera maundu-ini maciagereire rekei tuhoe. Amen. Twagutia muno Ngai witu na twagucokeria ngatho ni tondu wa hinya no tugi waku na ni tondu wa thayo waku ritwa riaku rirotugira muno twagucokeria ngatho ni tondu ni wamukirite magongona maitu ona magukorwo turi online ona magukorwo turi Facebook ona magukorwo turi YouTube ni igongona Mwathani na ni uria mukirite ni wamukirite magongona ma andu aku ona ni wamukirite igongona ri turaruta ni ndungata na ngombo ya wira waku ria gukorwo tukiaria kiugo giaku na tukiohora aria mohetwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe tuhotithitie kwaria mugambo uyu tondu ni kiugo giaku turarumirira na tondu ni uri hinya Mwathani na ni uri uhoti tuhotithie Ngai kigongona kia matu-ini nigetha magongona maria mothe tukurutira kigongona ini giki matuike magwitikirika na magukenia na toria Ngai kigongona kia mawakenirio ni magongona na mahaki ma Juda na Jerusalem kuringana na uria Malaki 3 kamari-ini ka 4 roiga ona riu ni ugukenio ni magongona mothe tukurutira kigongona-ini giki gia Theophilus TV mahoya-ini maya ma hwai-ni ona kigongona-ini gio thingu no theru magongona mothe tugukurutira matari uhinga Ngai ni ugukenio nimo na riri muthamaki wa thamaki andu amaruta magongona ma ngoro ciao na meciria mao citherie na thakame rira itikira mutharaba iguru nigetha mahote gugutungata na kwario nene waku andu aitu ni manohwo matura-ini maria maturite daimono ni ciana arahuka na ikamahatiriria na makarigwo ni uria mangika na makarigwo ni uria mangiohora ni thengiu Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni uhete andu aya gutauka na gutaukwo ni maundu na aria twaritie nao ni twaritie nao aria tutariirie ni tutariirie roho uria wohaga andu aku mari matura-ini matiganite makagiria mathereme Jehova Ngai twacokanira na twaria nao andu ani mekuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu wa urutani waku ni thengio ni tondu wa ugi waku ni thengio ni tondu wa umenyo wa roho mutheru na ni thengio ni tondu wa utauku no guorio uria urekereirie kigongona-ini giki reke hinya waku wonekane Mwathani twagucokeria ngatho tondu wa ugima mwega wa mwiri twagucokeria ngatho ni tondu ni utuhotaniire ihinda-ini rina ndagika-ini no Mwathani twagucokeria ngatho ni tondu ni utuhete gia kuria na gia kunyua ni utuhete cikaro ni utuhete gia kwihumba ni utuhete maundu mothe Mwathani ona aria arwaru ni umahete thayo na ni ukumahonia ona aria Ngai kigongona kia maragiika ni ukomanyamarura ni tondu wi Ngai ona aria hinyaru ni ukumekira hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho ni tondu we wi Ngai witu na we niwe gikeno gitu na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 amen. Wow. Ngai amurathime muno na mwike wega ndikane hari no ndugutigiriire haha wa mundu gwitwo Malaki ni tuli coka nigetha turirore wega kahora tuwe no horo wigi maruta no ni ungenagio horo uyu ati thiini wa Malaki 1 chapter 1 verse 1 maandiko mauga ati niguo horo uria muritu uria Jehova aheire Aisiraeli na kanua ka Malaki. Amen. Ko Ngai witu uguo ni ahuthirirwo ni Ngai aririri ari rugambiro wa Ngai ari coro wa Ngai akihaisia kayu gakiiguika Isiraeli guothe uguo na ithuĩ ni tubatie ni kuhaisia kayu nigetha kaiguike thi yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndiretekia atiriri uhoro uyu ni ugukinyia thi yothe na ni tukuhunjia Ngai uria we na ni tukwaria kiugo kia Ngai uria we nigetha gikinyirire andu aria Ngai athurite na andu aria Ngai amurite na Ngai witu ni agututeithia ningenagio ni murutire wa wira wa mundu wa Ngai wetagwo Paulo murutire wa Ngai murutire wa wira wa mundu wetagwo Paulo ri ni arutire wira na hinya muingi muno na akiruta wira na guthinika kuingi muno no ndari riria ambiriirie aingirire wabici-ini ya wira wa Ngai ri ndari handu atithirie na ndari handu aguoyohire riria aingirire wabici-ini ya wira wa Ngai ri
ndari handu ahogokira na thutha athire athiete ona ithure tuigirite wabici-ini ino ya Ngai tutibatie gwitigira na tutibatie gukorora na thutha tubatie ni guthie tuthiete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Thank you. Ngai witu tuteithie na turirikane ni toni mwega na ni mwihokeku na twi thiini wa kigongona gia Theophilus Television thiini wa Mahoya Ma Hwai-ni na tugatina tukanenehia ritwa ria Ngai ni tondu wondu ucio koguo ni hinde riega tutonye thiini wa wa Hosea maraki ni turi mirora ni turi micokereria nigetha tuke turorete undu uyu wothe nigetha twirute uria Ngai aratwira reke twambe tucoke kwi mundu gwitwo Njenga producer wa show ya Mahoya Ma Hwai-ni nigetha atunengererie rwimbo thutha wa uguo tucoke thiini wa Hosea kana kwenda gathia niguo oguo woiga oguo woiga ni tutikararanagia kasha Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yagetara theru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yagetara theru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
Njeru ya gikeno niyo tugatura gutire kia gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria ruagira uthamaki na inyo tuko na muthenya niwe oheagwo thumbi arikia kuhotana. Vigari uria mwega ni uria uruagira ndetigo akarwirira kiria kiri thiini we niwe muthigari uria mwega tiri gutiri mucithigari ungiikara ugu ati arutwo ngufia ati akoria atiriri urarutirwo ate marandutire ngufia njikarite oro ugu arafu maranduta kirauni njikarite oro ugu arafu maroya mucinga njikari ithio ndambaga kuhurana hanini ni ambaga kungeng'ana koguo we niwe muthigari uria mwega rwirira mathaga macio wikiritwo ni kuri andu ingi maramona makameririria ndukae gwitikira kumanekera ni ngatho ni ari othe mari live thiini wa YouTube channel ya Bishop John Githire gaitu awitwa kurathimena niwe goririkane go subscribe thiini wa YouTube channel yake na ari othe mari live mwena wa page ya Mahoya Ma Hwai-ni ibada itu ya hwaini kana show itu tafarira itu ya hwaini etagwo Mahoya Ma Hwai-ni na Bishop John Githire koguo niwe goririkane ku like page iyo na niwega gukorwo ugikorwo we among the followers kana members thiini wa fan page iyo na fan page yake etagwo Mahoya Ma Hwai-ni na Bishop John Githire na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni agire kugocwo tuthie na mbere na kiugo kia Ngai ni toru ni mwihokeku he kaundu kwenda kuga niwe guthikiririe tukiingira hari thiini wa ibuku ria Hosea 4 Hosea 5 na inya tutoigite tuguthoma kana mwari 50 kuma mwari wa 17 horo cini tukwika ati hanini nigetha Ngai witu atuteithie na turathime na nigetha tuthie na mbere na utungata uria Ngai atuhete nituthomete maundu maingi muno megi ibuku ria Hosea 4 na ngugiciria andu ni mahingukite maitho na Ngai witu ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũrũwĩrĩra Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra Ngai no egũthiĩ na mbere na kũhotanĩra bũrũri na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩ othe o kũrĩa mũndũ arĩ nĩ ekũhotanĩrwo nĩ Ngai wona ehoka Ngai mũhotani na wona eterera Ngai utacenjagia no tagarurukaga Ngai muiguatha na Ngai muhoti thiini wa kamũrĩ-inĩ ga 17 roiga atĩrĩrĩ Efiraimu ni egwatanitie na mihianano twamberie 15 please twamberie 15 ona kĩngĩkorwo atĩ we Isiraeli ni ũhũraga maraya rĩ no Juda ni agetige kwĩhia ningĩ inyuĩrĩ tatigai gũcoka gũkinyaga Gilgali kana mwambatage muthie Beth Aven ona kana mwĩhĩte na mwĩhĩtwa wa kugaga atĩrĩ ta uria Jehova muoyo koguo andu amamenyete kwĩhĩta ta uria Jehova muoyo ni mamenyerete kuhuraga umaraya na makehĩtaga na hari undu kiugo kiroiga haha Bishop Israeli arirwo atĩ na kũngĩkorwo we Israeli ni ũhũraga maraya rĩ no Juda ni agĩtige kwĩhia na kero ningĩ inyuĩ tatigai gucoka gukinya Gilgali kana mwambatage muthie Beth Aveni no igo ni arerwo nokorwo Israeli ni arahura maraya ri we Juda ri wina gitumi kiganu gia gufuatana na Israeli ithe tikiarerwo gitige onokorwo thi ni rurite mereka maundu maria mothe andu mareka riu ni ihinda ria andu umati uria munene gukorwo kirumirira gicira kiu kieri andu matarori onokorwo andu acio ni mareka maundu mari magigire niguo Israeli niguo Juda ndaga kwirwo Juda no kuru Israeli ni ahuraga maraya ri Juda tiga kwihia koguo na ithu tukera aya matwiroreire na manatuthikiriria ono kuru andu aria ni mareka maundu ma waganu ri nduriri ni yekare bore othe irenda gwikari ni irehia na ikagana ri we nani na Bishop tutiri na gitumi kiiganu gia kwagana oni maruga kuhura maraya
aya matire na thina kuhenania matire na thina kurumana gutire na thina gucambania gutire na thina gwikana uru gutire na thina ono korwo nduriri icio ni ireka uguo ri ikihunjagia kiugo na mena kolari wiri na niiri tani tugitie gucoka gwika uria mareka na tugakanio gukinyagirigari na kundu gugwitwo bethia veni na Juda akirwo atige kwihia ri ndiraruthiriria ngona ni tondu erwo atige kwihia we na atige kwagana ungituiria ruruka ruria rurakaragia Ngai muno ri na ni ruria Ngai endete muno mwana uria mwende ri anga nitawe wihagia muno kana nitawe huragwo muno Juda ni agithio hinya na agithio gitumi gia kwihia kana gia kwagana tondu ni erwo ndagakobie mitugo ya andu ariku na ndakoime kuria ri aikuruke girigari kuria gwikeno itiganite uguo ni erwo atiriri tondu we wi mundu mugiri nitaguo ndirona tondu we wi mundu mugiri na we mundu muthomu ri ndugitige gukobia maundu ma unduire ndugitige gukobia uhoi wa mihianano Juda ndugitige guikara ta uria thira ikara tariu nitona ka tukerwo maundu maingi ukaigwa mundu agikuhe uira wa mundu wekire undu fulani na ukaigwa miario mingi ya ruturiko ya nario nginya ni athinjiri Ngai nginya ukamakaga ona ukamaka ukarigwa ati kana mundu ucio ni muitiririe maguta ni nguririkana he mundu wokire agituhe rugano rwari very painful akorete mutungatiri umwe kirabu akinyua akimuria na rito ni wina ruru runene muno thiini wa Nairobi kana thiini wa Kenya ri andu ni makuwiri tikuheo kahia amucokirie kiugo gioturika ati mwaki ucio ni ngauthugumira uhore mundu ucio no kumoimire kanitha tondu mundu ucio ni muriu ni arirwo ni ndibei onyita uguo andu ni marakobia waganu wa Isiraeli kana wa Juda kana wa Jerusalemu ni kuona itura riria rironeka tari rugamite itura riria rironeka tari rithingu itura riria rironeka tari ritheru ni tondu wa kuhaguka no tukerwo ithui turi andu a Juda ni tutigai kwingirania na andu aria kuria girigari ona mundu akuhinge uhonoki-ini we tiga kuhingika we rugama na Ngai wa ndukae gukorwo no honokio wa gukobia ndukae gukorwo no honokio wa kuiyira tondu ningi honokio uri urari hau kabereri ni wa kuiyira no ni kugoca Ngai ni tondu andu ani mathomete kiugo kia Ngai na magakinyita na magagitaukwo ona mangikorwo gika uru ri wi muhonokire matingika uruo tondu matirakobia kuma hariwe marakobia kuma kuri kiugo o kiria mundu ekite atia etikitie na nikio Juda arakanio na ruo rwi thiini muno tiga gwika maundu ma unduire tiga gukobia fulani ati tondu ni arekire o nawe wikio tiga kuga kanitha ni ciathukire we niwe muthukanu kanitha itiri na thina tondu kanitha ni Jesu Kristo na kanitha ni ngwirire na ekagurwo na thakame ya gaturume tiga kuga hunjia ni mathukire twika muhunjia wagire rugama wega na kiugo kia Ngai na tondu we niwe Juda wa ihinda riri nigetha urugamie wira wa Ngai na nigetha urugamie kiugo kia Ngai rekei tutige guteretha tondu ni tuona andu aria mehokeirwo wira wa Ngai mbere ni materethire rekei tutige guteretha kana kuma honokio-ini tondu ni turaruthiririe tukona andu aria turuthiririe kigongona-ini ni mareka maundu matarakenia Ngai we rugama na maguru maku we Juda we rugama na maguru maku we mutungatiri we rugama na maguru maku we bishop rugama na maguru maku we Josephine wa Joya we Margaret Kilwes we Margaret Aston we Margaret ucio ngirugama na maguru maku tiga kurugama na andu tondu arugama na andu no marikuhitithia na nikio Juda arerwo arakanio haiya agona we ni ukwaganaga tondu maitho mono undu mundu ni ngoro ni henagia mundu ikamwira mundu ucio areka uguo niki to ukorwo we ni onjira to koguo niguo kwagiriire no tiguo kwagiriire andu a Ngai ni marugame wega na kiugo na nikio tumeraga atiriri mundu ni atige gwitirania na mundu ni atige gwitirania na John Githire mundu ni atige gwitirania na Recho wa kuria wa kuma haha ya Mobi nietiranie na Jesu Kristo netiranie na kiugo kia Ngai tondu nikio gitange muhinga nikio gitange muthukia meciria nikio gitange mugarura nikio gitange unuha gituro kiria mundu muthingu eriragiria gugathie
na Ngai tatuteithie muno na nikirona tareke tucokera ringi kamera-ini ka 15 ona kungikorwo ati we Isiraeli ni uhuraga maraya ri no Juda ni agitige kwihia angikorwo Isiraeli ni ihurwo ni maraya ri na niwe Ngai athurite ri niwe Ngai amurire ri Juda ndukiume thiini wa Isiraeli we ikarie ndukirugamie na maguru maku we Juda githe ti Ngai uramariria ati ona kungikorwo ati we Isiraeli ni uhuraga maraya ri no Juda ni agitige kwihia tiga kwihia Juda tiga kuruthiriria mundu uraga no kamufuata ati tondu muthuri akire wa kanitha na niwe urahirire kairitu ka yuthihu riu nawe thi ukahire ka neighbor tiga kwigerekania rugama na maguru maku uhonokio-ini waku tua matua mega na marumu ma mwiri uyu waku utungatire Ngai uria turaga muoyo tiga kugerera njira iria andu aingi maragerera tondu ringi ni makora na ikio mandiko moigite atiriri thiini wa gucokerithia Mathani 23 muru wa nyukwa cono kana mwari wa nyukwa angigakunyita agutware gitindo-ini kia uhoi wa mihianano akuonie guthie kuhoya Ngai ng'eni ugatigana nake na ni mundu muciaranirwo na mandiko ni moigite ati kana murataguo uria mumiranitie ngoro nake ungikona ni aregenyuka aingira uhoi-ini wa mihianano ati ubatie kuya mahigo mugiririe no muhure uguo ri andu ni matige gukofia maundu kuma kuri andu tondu andu aingire manaingira uhoi-ini wa mihianano ri ni gukofia makofagia ni guthie mathiaga micii-ini makeririria giti kia mundu thimu ya mundu gitanda kia mundu mugeka wa mundu makeririria makoria na mugeka uyu uragurire kuna niguo uyu muthaka riu ni ngona nginyite refu eno ni ngona ngerete njira eno gerete wina gakari kega wina kamucii kega ugakirwo ati ni tuthinga kuonie kuri indo ici ciikaga atia ciumaga tiga gukofia uria Isiraeli ahana kofia kiugo kia Ngai uria gitarie na uria kihana tiga gukofia Juda uria tarie rugama na maguru maku tiga gukofia mundu ucio muriganitie uria ahana rugama na maguru maku urugamirire uthamaki wa Ngai na nikio kurero Juda ni agitige ni atige Juda ri ni murathimira maundu manene nene tondu Juda menye aringithanagio na kiana kia muruthi na ni rugoco rutheri niho muhiriga wa Jesu Kristo uroima tondu Juda erirwe wega we ni kiana kia muruthi akirwo ndakwihokera mantle ino nginya riria muhorerania agoka acu tuikite Juda uyu akurakura ni agatirika ni angeria gukofia tutiri na gitumi kiigana tondu Jesu Kristo mahinda maria ciarirwo ri oka muhuro wa riũa ri korwo ni akofirie mitugo na miikarire ya athinjiri Ngai aria akorire kuo mahinda macio athinjiri Ngai metagwo Kaiafa athinjiri Ngai aria mari anene na aria mamucirithagia othe ni ndimoi maritwo ni kuriganira marariganira gatagati-ini ga athinjiri Ngai acio othe mamucirithagia ri korwo ni akofirie mitugo yao ri ndangiakurire kirindi ndangiahonokirie thi ndangiahonanagia maitho tondu athinjiri Ngai matiendaga andu mahonio maitho tondu nyonaga ni maturindaga nao na njirega gukwira atiriri ihinda riri turatura ni ugwati umuthi ona cio no ciende kwaga kuhonio maitho tondu maitho macio guturuma no guo ri niho iraria na niho iranyua na andu ao ri niho maragira gia kuria na gia kunyua na nikio kuona nginya na muiritu uria waraguraga woimiria Paulo thutha na hau niho bara ya Paulo yambiriirie nekirituha muno agithia akiraga andu inyuĩ thikiriria ya andu aya ni andu a Ngai aya kwanja ni ahonoku aya ni andu ega na ndari ndumuru igaga no Paulo akigwa thiko ya mbere akigwa ya keri ya gatatu akimenyo ni roho muru thini wa muiritu uriku riria ukumire ri itura niguo bara ya cacire tondu andu a itura riu ri na andu a muiritu ucio ni mehonagia na roho uria wari thini wa muiritu uriku ithi tiguo mandiko maigaga uguo gatagati-ini ka maundu maria mothe turagerera thini wa mo ri andu aingi ni gukofia marakofia andu aingi ni mugukofia marakofia Isiraeli andu aingi ni gukofia marakofia Juda rugama na maguru maku utue matua maku mega na marumu makurumirira kiugo kia Ngai to gitingi kuhinga riu tukirora Bishop akina Shadrach Meshach na Abednego ona Daniel ire tikurega marigire no menye ni watho warekereirio ni muthamaki no menye hau muthamaki agikoragwo how powerful he is koguo undu wothe warekio ni muthamaki no nginya murumirire tariu watho warekio buruni tukirwo kuma thai inde gutire turakorwo thina cara nyumba watho wa muthamaki ni ungiathakire naguo igutire andu marutu tukagirirwo Ngai mukagatene
tene wainukaga ona wakinyaga thaa 10 ngakuria ndiki nä iboko må ndå aretigä tondå watho nä wä kire atä tondå watho nä å rekereirio na no nginya watho wa må thamaki å tä o guo waiga å horo wa Sandra kana Meshaki na Abednego rä nä nginya marå mao marä macaine nä wanyita no makä ra må thamaki atä rä rä må thamaki witå tathikä rä ria tå kwä ra må thamaki witå Nebukadinezaru na nä wamenya andå aya matieraga må thamaki å rotå ra tene na tene andå athä nä o meraga må thamaki å rotå ra tene na tene må thamaki witå andå a njukå kå rä andå maragå kararia haha maroiga matiko inamä ra mä hianano må thamaki akoiga mwaki nä wakio na no menya må thamaki Nebukadinezaru ehä ngä ceire kå hå thä ra namba 7 na namba 7 å thamaki-inä wa Ngai nä rä kanya na nä rä handå tondå igire mwaki nä wongerirwo maita 7 Ngai aya å guo na ndå rä namba yanyu å ngä hå thä ra no hå thirire namba itå akä hä ngä ca mwaki wongerwo maita 7 rĩ muthamaki agithie Sandra kana Meshaki magithie makira muthamaki ona Ngai ucio twitikitie aga gutohonokia ito no ithuki icio-ini tukue turakua tuthie tugaturanie nake no tutikoinamira mihiana tutikoinamira mihianano uguo matua maria mundu atuite ni atue matua make wiki ona Danieli na ndiguo turaritie uhoro wa mundu gwitwo Danieli akorirwo kategori-ini ya thamaki acio agikorwo gatagati-ini ka muthamaki Nebukadinezaru na kiroto kiari kirito agikorwo gatagati-ini ka muthamaki Muriu wa Nebukadinezaru etagwo Belisasa na kiroto kiari kirito na agikorwo thiini wa uthamaki wa muthamaki wetagwo Dario na haha Dario niho andikire marua na akimacinirithia na akimekira thairi akiuga mundu rute kuinamira mihianano na nona ni moi Danieli no kuma hindi ya Nebukadinezaru na ni maramenya hindi ya Belisasa na ni maramenya hindi ya Dario riu muthamaki akikira watho murumu Dario agikira watho wari murumu muno nigetha athirite ni mundu gwitwo Danieli na akiuga mundu rute kuinamira mihianano ucio eguikio irima ria miruthi Danieli ndamakirio ni matua ma muthamaki na watho ngĩwĩkagĩrwo mabũrũri-inĩ nĩgetha unwo no unagwo wĩna kĩhoto kĩa wĩtĩkio na unagwo wĩna kiugo kĩa Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhoithio mĩhianano nĩ arĩa marĩ igũrũ ritũ kana arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũri mao twĩtĩkĩre nĩ tũkũrega gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩtuĩka nĩ ũgũitĩka thakame twĩroreire nĩ tũkũrega nĩ tũkuga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti Ngai wa gũita thakame Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti Ngai wa ũiru ti Ngai wa kũragana ti Ngai wa kũrĩa ng'ũrũ nĩ tũkũrega mũthamaki akimaka ni Danieli kurega tondu maandiko maigate thiini wa Danieli 6 nginya marua macio ni mekiritwo seal na thairi na marua manekirwo seal kwa nja ya muthamaki gutiri undu tanganja ati undu ucio no nginya uhinge no agikararia akiuga ndigukobia ni matua nduite mega na marumu ni ndi Danieli makurugamia uthingu wakwa no theru wakwa na matua maria nduite makwaga kuinamirira mihianano akioyo gukinyo kuria miruthi-ini agikora mwene miruthi ri niwe mwene Danieli gukimenyeka haiya mwene miruthi ino ri no rio mihete muoyo ri niwe mwene Danieli mathire makigia ndugu na makirara kuu magikeca nyonaga ta maragia na miruthi no mandiko matikiwite kundu maragia ni kwari na ngwataniro njega ona akiroka kugirwo kuo ruci-ini ri mathiaga kugira mahindi magikora mundu wi muoyo na mundu wi na riri wa Ngai na mundu wi na hinya wa Ngai no menye miruthi ari mihutu no Danieli tunwa tu twa miruthi twatumio ni Ngai miruthi yaroraga ikona uyu ti Danieli uyu ni muruthi mwenzatu urare na gukunja aranyitwa rokarekio kinji-ini ya miruthi uguo ri ni muruthi witu na muruthi uyu witu ithu no nginya tukiunyite ugeni thiini wa irima-ini ririku aria mathia kumuruta nio mari andu Danieli irima ria miruthi agituika mundu no thiini wa irima ria miruthi akihana ta muruthi aria mathia kumuruta ruci-ini kiroko magituika andu na miruthi ni mihutu ikamahuria tondu Ngai ndari undu atangigarura na Ngai ndari undu atangika nikio Juda arerwo ni atige gukobia ni atige kwihia tondu Isiraeli ni ehirie Kenya ri mefja wa bururi wa Kenya ndori na gitumi kiiganu tondu no wakinya Canada no wakora magithie njaga uthie njaga urirwo atiriri ona Isiraeli agituika ni kuhura maraya ri wewe mujuda we muhiriga wa Juda wewe haria wewe niwe watumire murekio arekio ni tondu waku kana tiguo kuguna kana ni meke macio mothe mareka nginya riothe mari mabũrũri-inĩ maria mangĩ ona Saudia na Qatar na Dubai na kuria kungĩ gitige kwihia kana ni aria me bũrũri-inĩ wa Kenya kaunti ciothe 70
mena na mugwanja kure guthe maratuthikiriria tiga kwihia ona kana no ithuĩ bishop tutikarumirire ma bishop maria mangi reverend maria mangi tusimame na mwito wetu twetirwo he andu twetirwo twi nao asha turugame twariririe Ngai eiguru akiu ni kiugo kirito woiga tutikarumirira mundu tutikathikiriria andu tutue matua maitu ni ndue matua makwa ta Bishop John Githire kurugama de Bishop John Githire iteguthikiriria marwa mariuma ona wabici cia nene matekunguoya hiena matekumakia ni tondu wa matua maria nduite makurugamirira Ngai uria njitikitie tondu Ngai uria njitikitie ri ti Ngai wa mahaki Ngai uria njitikitie ri ti Ngai uri uhinga na ti Ngai wa rumena ni Ngai wa wendo ni Ngai utari ruthuro na ni Ngai utari uhinga turonire hindi ya corona ri atungatiri ni maraikaraga thi gucira kanitha uri kuhingo na rikuhingurirwo no ni marendaga rugano ruraiharaihe ni tondu wa token irerekiragwo thiini wa ndasi yao Ngai arondeithia handu ta hau ingigetwo ni ngoiga sa tutikuria ringi ihinda ni ithi kanitha rekio rutwike kani andu a Ngai ni marekero mathie magatungatenga Ngai mundu wothe rero ni mandiko nako kenyuka wana ri ni ugagatahika Ngai agagukinya nda ni ugagatahika tareke twicirie uhoro wa riri tigai gucoka gukinya girigari kana mwambatage girigari niko kana mwambatage muthie aven ni twanyita na Ngai witu ni mwihokeku niguo gatagati-ini ga tatigai gucoka gukinya girigari no menyo horo uyu wa girigari na Beth Aven kana Beth Aven ni twirutite na no nyende tucoke hanini tukoye gukorwo ringi twiha ni turiganirwo twi wika mutwire to ni twirutite horo wa girigari na ni twirutite horo wa Beth Aven we utaukagwo Ngai akigiria Juda gukinya girigari na Beth Aven Beth Aven na girigari ni kikiarikio ni altar iriku yaragia kuo taru ithu tuti altar ya Misiri neriko yariko altar ya Sodom na Gomora itutue neriko yariko girigari ri na Beth Aven ni altar iriko o twetereire tuthie na mbere na nikiendo etoro igatiriri ni tukuhoera matura tondu ni kuri andu megirigari na mekorire meku ni kuri andu me Beth Aven na mekorire meku riria Ngai aratuheaga revelation ya matura maya kumegwatira ri kana me bururi wa nanja ri ni haria andu aturamenyire kana bururi-ini wa Kenya ri ni haria turamenyire andu aya ni moho ni matuika ngombo cia mathire ni matura matengeraga muthenya no tuku thakame ciao high blood pressure ciao ituraga iguru andu aya matiriaga magakindiria na ni turaririo horo cio muno Ngai witu ni atuteithie aria mari girigari kwariria girigari na igwe aria mari Beth Aven kwariria Beth Aven na igwe na nigetha riri andu aria mari thiini wa kigongona giki gya Theophilus TV na aria mari thiini wa kigongona giki kia Mahoya Ma Hwai-ni na kigongona gyo thingu no thiu aria Ngai atwihokeire ri kugie na ngurani thiini wa thi ti thiini wa Kenya na ti thiini wa Ruiru kana Kiambu ni thiini wa thi yothe na saitani aigue turatangatha thiini wa thi yothe tondu gutiri handu mahoya maya ma Hwai-ni matarathikiririo mabururi maingi ri gutiraga andu atano andu 10 githu titirigite kurora data guku statistics ni andu a YouTube tukonagio ogona Israel kuri andu maiganona Canada kuri andu maigana no cio kimakia muno akira kundu guothe state ciothe ni twatumirwo ni YouTube na ni ngatho muno makiria matutumire data itago database njagani gutwira wa IT tugitumirwo na tukiona uria andu matarie na uria andu mahana no ni twakigocire Ngai to ni twakorire thiini wa bururi wa Kenya ri niguo thongoretie ni tuthikagirio ni andu muno kundu nginya no tangiciria na tugikora bururi wa USA wina andu aingi muno tugikora Canada kwina andu aingi muno nginya turagia ati haiya nginya na no matui Ngai witu no mwihokeku uguo angikorwo ni Ngai urekereirie chance ino ri andu aria mari Canada leke tumitue niyo girigari yao na tumitue niyo Beth Aven yao tugwika atia ta andu a Ngai nigetha andu aria mohetwo ni girigari mohoro nigetha andu aria mohetwo ni Beth Aven mohoro tugwika atia ta nigetha mataukirwo horo wa kuohore na woe mai maku tondu ni njui kezie karanja ya gwe kunjuria kaitarahe Bishop mai haya no ndona twikira kindu muthuti na kindu ndukama nikesie twana tumadimo ka tumire waria besa si mutungatiri ni tagurite dingi mushambia lakezie karanja kaya gikurathime kuma mwena wa South Bay haya Ngai witu ni mwihokeku
Ndituroretwo ni kuohwo itura ni atia. Taru Sodom na Gomora. Kana tucoke riri Nahodhu kwa Ifrahimu. Itu Nahodhu ri kwari na intermarriages ya gatagati ga sister step sister taru Ephraim de daikite step sister yake Sarah ri step sister yake koguo mahikanagio guo ukakorokoro ni Haraniri brother Ephraim ri aiketie aikanitio mahikanagio guo ku family ni yo koguo kigo itura ri fururi cio gwitwo Nahodhu ri wohetwo ni kigongona kiu na Ngai umenya niguo aregirio horocio akiuga ndekwenda na ndekwenda kihiko kia mutu igetigwa makanirie mawatho akimahedeini wa nio meitaga maroyo family umuthi na ni Ngai niraka ko break maroyo macio thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria mo mekwiruta thiini wa family ini icio moimagare niguo twathi ukoro ni Sodom na Gomora mabũrũri macio merĩ mohetwo ni kigongona kia gazing na kindu gigwitwo no kwaihurite uhoro wa masturbation homosexuality ciario ko ni mabũrũri mari na waganu koguo wi mũndũrũme ni ũngiũkire na mutumia waku wakinya gate-ini rutomoni uhoro waku ndia maruto uhoro waku ho wakinya gate-ini ya Sodom kana Gomora ugitonya ugato uithe ndugwitonya ithu andu maririkana guthikũrũra thitima kwina thitima ikioro ni kiega kundu kuu ni go productive utariati ya kurunite ithanduku na ciana ciake na ciana ciake agathingirite Canada ka ndaramenya altar iria yaragia kuu niriku altar ikoragwo yathametie tunuo igwetereire ugakinya igakunyita ni ukire muhoere bururi ucio ni uhoeirwo we muhoere ona we muhumbire we mwenyewe ni uhoete ni ugite ihinda ria kwihinga kuria na kunyua na mundu gwitwo Jacob Israel kiria giatumirie agikumerio ni altar ya Misiri atanathie bururi wa Misiri riria girirwo ni morio Yusufu na muthamaki gwitwo Farao agiathana akineana makari make mega magire Jacob erire murio tabotige thie ngahoe kirira he Ngai na ni hwathire kigongona-ini akihoya Ngai nginya Ngai akiaria agitiga iga kigongona ara kigongona giake bururi-ini ro ucio kwa Kanani akiara kigongona giake agicoka agithii bururi wa Misiri ri koguo na agitonya Misiri agikora altar yari kuo ri ngiameririe ya mihianano ngiameririe Israeli ndietikirire koguo watonya thiini wa Gomora kana Sodom ri ukanyitwo ni kigongona ki wina mutumia ni kuhota kuiga kigongona kia gizim ni kiga mutumia ona ni kiro family mundu ucio mundurume ucio hiuhaga ithe ndu uria momaga magatuika kindu ki magigi magagari cia tumia guku ukikona mundurume ina batata guku cia mutumia ukamenya ni ngi ni macomihaga muno science cia ni turi mahe nigetha andu mataukwo Ngai ni amarutaga na kamaruta ona ungikorwo wi roho-ini agigukuhiririo guo ekihera kiria muimaga koguo ugikinya ku kamerio ukahihinywo ni kuhota kwirifarifa ndungihota ukamberia maroho mau makamberia gukwanda motuko magizim matishera shaitani ndashera muthenya utuko agoka ugacererwo ni kimundu kimuhianire utuko kiotuko ya ucererwo utuko koguo gathi ugwatitio kigongona giki ni ugithi bururi-ini uri ungi ni tukiuga ni ta Kenya no ingira Kenya ndui magongona ma Kenya uria matari toni bururi muritu muno no uyu gwitirie mundu ri kuhota gwitiria bururi uyu ani uria utheretio ni thakame ya gaturume nagekirwo ruri rwa gaturume nurio twite matua makwa gatoti bururi muhuthu Kenya ni andu mauga ati Kenya ni mwega ati Kenya ni ti bururi muhuthu ria tungiciria ni ukaikara guo kamenya bururi wa Kenya altar yaragia Kenya ni riku ni gwitigithukania nayo koguo Ngai atuteithie ni to ni mwihoko kwanza a Kenya itu aria mari jo bururi wa Kenya na aria makumumite Kenya umenye Kenya ina altar yayo makaima goko na altar yo no Ngai akibreko no Ngai magitigithukania nayo magathi mundu akaingira athi Washington athi nyingi agathi agakora kwina altar gi irugamite ku mundu cio na kigigia kwa umuci ena altar igiri cia mabururi mugendi wa gatatu no igo ni akwa umuci ni akihike ni kwa muthuri wake
ena altegi ni agikoro nyingire gikoro gukoro hikire na kana kana kaukia na altegi ni agikoro wa ogo niguo tunyuaga maroho macio magirigari nikiona ajuda marero tigana ina girigari na Beth Aven tondu ni kururu Gilgal ni kururu na nituririe kiuria na ndiona mundu ratucokeria jegata twikirire YouTube nigetha turore ni tothomete horo ucio nitwirito girigari is a circle of stone nitwero ni mundu wito ate tabo tucoke hau ni Margaret Wagarero gatere Gilgal is a circle of stone. Sylvia Baoka ga amen servant of the Most High God. Uginake ko ga tenansinga go so sad. There is a lady who is married to her first cousin. All her 3 children are autistic and have developmental disabilities. This is very true. Ni horari akai na mundu cio tudo cio kiria gika dari udoki koguo Ngai witũ tuteithie ni twirĩtwo ni mundu ungi tutirona mundu ungi utwirĩte James Mwas araiga atĩrĩ ni kuma mwena wa Dandoroke ni ngatho haya turore mwena wa kundu gugwitwo ate fan page guti mundu riratwira turirie girigari ni kuga atia kana gutaukagwo girigari ni kuga atia kana Beth Aven Gilgal na iyo ni homework ile tukumatigira iyo no ginya mutwire toni twirutite uhoro cio koguo twi haho horo wa kuohwo ni Mabururi ni message urarora ngororaga kana ni hari mundu utumite na ndakorwo the manager yes bishop God saja gauga girigari kana Gilgal ni arema niguo naratwira iyo no ginya andu mamenye nigetha Wagare ni atwira ni githiururi gukorwo wiri kundu kana ni kundu gwa guthiururu nta zero grazing emotion maoni make koguo ni Gilgal na kundu gwitwo Beth Aven ni mugatwira namenye ni kwiro meru matiga ikuruke matigathie girigari kana mathie kuria Beth Aven Ngai witu ni ndimonie akaundu ke haha bishop nigetha andu matige gutindaga magithinika indo imwe tukorwo twikiriirwo haha riria twatonya thiini wa Biblia ni kuri ga page ga gakorwo na haha thutha ngehoka ni murakona na guku thutha uri no mbeca citike no hatikiri na mbeca page ici murona haha thutha ici murona ngiguria ikoragwo ciandikitwo marito maria mothe mangikure mathiini wa Biblia ugoka na haha thutha no ndingi matiguragia haha ugoka na haha thutha ukarora maundu macio mothe maria mandikitwo ukamarora ugacoka ugathii ukahia ni God's child ithe ndiakimuhe kiria kwanza ona gutikire kindu mekuona point yo ne mutondo wari ithe tindakimerira haya Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu na uhoro ucio ni uhoro mwega wa andu matauko ni uhoro wa matura maya ma Beth Aven na Girigari tondu aya gukorwo witura ri maguta no we nduriaga maguta macio witura ri mai ndunyua mai macio witura ri no tonga munene muno no we uturagwo terethaga ri tutironia hindi giitura ria Muranga na Muranga ni ngenagia ni nyendete Muranga ni ndire wa Muranga thiete Muranga ngari tari mwanga meri Muranga ni uronire hindi marakinyira marauga ciigana ni ciigana ithe tutura tuhunagia andu ya Nairobi na mai na ithe tugiraga mai na tumitungi no ni ukombo cura andu cio maratuire no ukombo no korwo hari kindu mabati ukaririkana mu governor Mwangi wa Iria nakio ni undu ucio maratuire makuwa nginya atumia akuru na tu makiuga ciigana ni ciigana ona ithe ni turenda ki ni gutura uguo roiga bururi kana itura kana county ina bururi ni witu wa Kenya ri kwi matura mena utonga no utonga cio rutaithagia matura macio starira kundu gugwitwo atiriri gukuma mahiga gwitagwo te ndarugo andu ndarugo ithe tutiriga gucera area iyo wathi wakora tunyumba turia makite ri na mahiga maraimako no kuria gutarauma mahiga arunda na kuria kungi na kiriricua mahiga ma ndarugo magakaga ku no itura riu ni andu kwaga gwitauko na matura meki kundu kungi gwitagwo Mbere ri nikuo kwi damu ciothe mugwanja kwina Kindaruma kwina Kiambere damu kwina Gitaro damu kwina damu icio ciothe mugwanja cie kuu no utire mai
gutire mai manyua roi seasonal no damu ciothe iria ciĩ hinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nginya Kĩndaruma dam, Gĩtarũ dam, Kĩambere dam ciothe ciko Ngai witũ arotuteithia. Taru ũngĩrora kũndũ ta kũndũ gwĩtwo Turukana. Turukana nĩ kũndũ kwega mũno. Githĩ tiguo kwĩrĩga kuma ũhoro wa maguta na andũ makiuga no hingo ciothe andũ acio kwaura mbura magathererio kwara riũa rĩetũraga nginya thĩ nĩguo rĩkahana koguo andũ acio mena bũthi no harĩ kĩrĩa kĩohire itora rĩu. A favored Kez Burura Guyarugatire Gilgal is a town where Israelites were circumcised. Korea Israeli magi marĩire araiga Gilgal nĩguo ciera inipi ciera inipi tweteire mũtwĩre ona haha no ndĩrona andũ marabamba na mabambanie nĩ ndamera harĩa megũthi na mũndũ wothe waiyĩra ndakae kũiyĩra kĩrĩa gĩakũrwo ũguo. Haya kĩrĩa Keziera Guya kauga atĩ Gilgal is where Israelites were circumcised, kweheranio na ũkombo. Nancy ng'ang'akauga Gilgal a place of new beginnings. I have exhausted my answers. I hope nimepata ha na agatheka. Nĩna andũ a itũrĩ ona no ndĩronire rĩngĩ njũrĩtie kĩũria makehe nginya max niĩ ndanyita 99% na ndũmũ makĩire ndakĩmwĩra hingo ciothe ũngĩenda kũmenya meaning ũgathiĩ thutha wa Bible. Haha nĩ tũkoragwo tũhetwo marĩtwa macio wenda kũmanya rĩtwa rĩrĩa rĩmanĩcĩte rĩ haha maũndũ ma mothe tũhetwo thĩinĩ wa Biblia me haha tũkaroraga nĩ ithuĩ tũtamĩkigi use na maũndũ kana tũkaroraga maũndũ mamwe koguo George Kerry aruga atĩ hapo mimi sijui teka atĩrĩrĩ taingĩra thĩinĩ wa Mosinya ketũrore thĩinĩ wa Mosinya kĩreke namba cia magũrũ-inĩ 1063 na twatigie ndagĩka 5 Bishop nĩ tũrĩtirie Ngai nĩ tũgũcie nĩ tũkũgenda ihinda rĩa kwĩruta ũhoro wa kwĩgwatĩra na matũra tũtinaingĩra thĩinĩ mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Amosinya kwanjĩrĩria 4 ta kĩgĩtei o gũka Betheli na mũkĩhagie ningĩ mũkinye Gilgali mũkirĩrĩrie o kwĩhia na mũrutage magongona manyu o rũcinĩ na mĩhothi yanyu ya gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa 10 mũmĩrehage mũthenya wa gatatũ o mũthenya wa gatatũ. Rutagai igongona rĩa njino rĩrĩa rĩa gũcokia ngatho rĩ mĩgate mĩimbie ningĩ mahaki marĩa marutaga na kwĩyendera mũkĩanangagĩre ũhoro wamo mũhunjie tondũ ũguo nĩguo mwendaga inyuĩ ciana cia Isiraeli nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Nona haha nĩ makinyio Gilgali na nĩ makinyio itũra rĩretwo Betheli no marerwo atĩrĩrĩ kirĩrĩrie kwĩhia kinyai matũra mau mũkirĩrĩrie na mũmenye atĩrĩrĩ ona mũkĩhagia nĩ mũrutaga icunjĩ cianyu cia 10 nĩ mũrutaga magongona manyu. Washukata Tharatura Beth Aven is a house of vanity and trouble. Ngai tu nĩ gũtũteithia. James Wageruga niko na aunti wangu wawili wameolewa na brothers and one of them got a child with cerebral palsy nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Gilgali tũroni na nseng'ang'a Gilgali nĩ kĩgongona gĩa gĩthiũrũrĩ gũtũra gĩthiũrũrũka ta zero grazing. Ngai tu arotũteithia mũno. Muoroto witũ uma rĩrĩ andũ mamenye matũra marĩa marĩ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tondũ mathaa maitũ namo no matũtengeretie rĩ reke tũrĩkie ibuku rĩrĩ nĩgetha andũ a Ngai manyite thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na 17 na 18 amũrĩ Isiraeli nĩ maremete ta mori nemi na rĩu Jehova nĩ ekũmarĩithia ta kagondu karekereirio faraganya-inĩ. Naigua kagondu karekereirio faraganya-inĩ kagondu karekereirio faraganya-inĩ rĩ ona ingĩ karetwo kagondu gatirĩ nginya afya no harĩa karekereirio rĩ nĩ handũ kangĩrĩa mũnyũ nĩ handũ kangĩrĩa cumbĩ. Faraganya-inĩ nĩ kũndũ kwaraganu kũndũ kangĩrĩa tũcumbĩ na tũindo tũtiganĩte. Efiraimu nĩ egwatanĩtie na mĩhianano kĩrekei aikare tondũ Efiraimu rĩ ti ũmwe wa arĩa magĩrĩirwo gũkorwo akĩgwatanĩra na mĩhianano tondũ imĩte mũthurimo-inĩ wa Jusufu. Jusufu aciarĩtwo nũ nona nĩ kwĩgwatania gwatanĩtie no kĩhumo gĩake ti kĩa mĩhiana
Uguo andu aya mathiite mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya mari matura matiganite ri ni matige kwigwatania na mihianano ria makorako tondu otia mihianano otia mikire ya maundu ma unduire ori ni marumirire kigo kia Ngai na nigetha ria tugutua kumarathimira matura maria mari ri ona utonga wa itura riu ona utungata wa itura riu ona ukihandira Jehova Ngai kigongona itura riu maundu mothe makuhuthire thiini wa ritwa ria Jesu mandiko makoiga atiriri ona kindu kiao gia kunyua nikigagatite na no kuhura mahuraga maraya hindi ciothe ningi anene ake ri ni kwenda mendete muno maundu ma urathoni hau ni turathomete na ni kumburo momburitwo ni ruhuho na ni guconorithio magaconorithio ni undu wa magongona maria manaruta ndukareke igongona riaku riri urutite ri riconorithio ni itura riria wi thiini wario ndukareke igongona riri urutite ri riconorithio ni girigari yaku kana riconorithio ni Bethaveni yaku kana ni Betheli ona kana ni Jerusalemu reke itura riu riaku rituike itura riagiriru na rikwagirire kuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuona ta tugukinya hau mwari wa ithe witu nigetha turikie no tuhoere na nigetha tuhinge chapter iyo to mathaa maitu ni mathira na ni ngatho ona God's Child ni araturirikania members our next fasting and prayer day will be on Tuesday next week, that is on 20th October, on 20th of October. Fasting times will be from 6 a.m. to 6 p.m. Please follow this time in your own time zones. Have a blessed weekend. Thank you. God's Child ni guturirikania Ngai agwike wega na uria mukoretwo mugituririkania na nginya rucini muru wito Jotkiere na Triza Mushume makoretwo magituririkania na oho mukaririkana guthi mugiposti ona nginya mugiposta mugikiririkanagia andu aria angi Tuesday magatuma tago Child no gatuma riri grupu ine ya Mahoya Ma Hwai-ni tondu erigite guikia kindu na ni ndeterero njikie kindu makahunjagia tigai gukirago na grupu ine icio thiini wa hema ya gitungano tigai gukirago ro uguo taru mufati gukorwo tari tukuga ate ni ko brainstorm kiugo giki mugathie girigari Bethaven mukage no horo cio wa gucoka tigaga igukira gathaigi ni mukiraga mutigatwetagirire aragia yorogo mukaranagiria kiugo Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni agire kugoco ni twakena muno ni tondu wa ihinda ri twamutigana homework Monday ni ifoko na matikehere makenagia Monday ni ifoko ni tukona tondu twina girigari na ugatuhe nginya scripture tondu inyu mwetagirira tumucokerie na maandiko na inyu rire mwatucokerie mutwiraga anga tureciria koguo twathoma kiugo gia twira atia ni hinda ria gutigana Juda rero Juda bena ngikoro Israeli no ahore maraya wendukaga na agirio nginya gukinya girigari ni agirio nginya gukinya Bethaven ni tondu waganu arero kuno mwaganu wihiririo gwikwo kuo githiururi-ini no waigwa gigito githiururi Bethaven agirigari ri githiururi uguo gia guthiururuka ri ni waigwa ni muthuri akoya na kairitu gaka ithe ngwiritu ndai na kairitu muthuri agakarekia muri agoka wagoka waigwa ni githiururi kia mehia githiururi kia waganu tume maundu-ini macio ma waganu oyo akiuma kanyumba-ini korogio nake agatonya Ngai atuteithie na turirikane kuri muini waturire ate athire agikora muini kuga akimukona we ukaga guku we akimuria we tariki ukugirite mathite kuhoirwo CD riria CD cia gikaga ate Ngai toro tuteithie muno kuingia ni rahisi lakini kutoka si rahisi vile vinavyoweza kufikiria ni ngatho ni tondu nyitari wanyu Ngai wa moya murathime na twaria kirathimo iguru ria Ngai ni twarathima ndungata ici twamapararirie moko maitu twario tugi waku na kirathimo giaku iguru riao utuko wa umuthi twone na guoko-ini gwaku twaharagania magongona mothe arogi gutiri handu muguthie gutiri magongona mukuruta twamucina na mwaki wa roho mutheru twoha maguru manyu twamahura na roho wotu mumu ahoya shaitani magongona mufangite kuruta rungu rwa iria ginya agent cia shaitani magongona mafangite kurutwo rungu rwa iria mafangite kurutwo thino nyumu riera-ini ona weekend ino twoha magongona manyu twamucina na mwaki wa roho mutheru twobura magongona manyu mothe
thirikari cienyu ni twacituanga twamahurunja neria mwaki wa roho mutheru machinwo na mathire thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twaharagania ituro ciao twanyotonya nyumba-ini ciothe ciorogi ciago na araguri na ganga na arogi twatonya nyumba-ini cianyu ndagika-ini ici aria maraguraga aria marogaga aganga twahurunja magongona manyu twaharagania ituro cianyu twamucina na mwaki wa roho mutheru twahurunja magongona manyu twamuhura no tumumu twatumia tunua twanyu thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni twakugoca na twakwambararia ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru magongona ma mothe Ngai maharaganie maumbũranie ni tondu wi mwihokeku Ngai twatonya makanitha-ini kuria kwihithitwo kuhana tori Israeli kwahanaga roho wa umaraya na waganu makanitha maria mahunjagia na waganu na mawihia mehithite kuo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo Ngai ungiroimbũrania tonye thiini wa makanitha maya mothe tonye thiini wa mathinagogi tonye thiini wa temple tonye thiini wa makanitha hithurie maroho maria mothe mehithite kuu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakugoca na twakwambararia twaguthaitha tuhithe tungata witu hitho tungata uria wikirite thiini witu hitha mwitu uria wikirite thiini witu thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ni ndungata ici athuri aya na atumia aya umahithite ukamarehe haha ati niguo mandiko maraiga ati no toguo nguku icokagiriria tucui twayo Ngai mutura mwe niguo cokereirie ndungata ciaku ni twacokia ngatho niguo tucokeria thiini wa YouTube ni twagucokeria ngatho niguo tucokeria thiini wa Facebook no ti ati niyo uthamaki wa tene na tene no yo rahuthira ndagika-ini no mahinda-ini manini tu muira o wiki ndungi uria werekeire gwika ni tondu wa hinya waku ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici mahe uge matikaheneke mahingure maitho matuma mekire bugwiro thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni twakugoca na twakwambararia tutuite matua ma gugutungatira na mana uthingu tutuite matua guthura na kuregana na mehia na mawaganu mothe ni tondu wa hinya waku tuteithie gwitigithukania na kwaga gukofia andu aria angĩ aria mareka ithu tukinye nginyo ciaku mwathani witu Jesu Kristo turorete uria Daudi aroigire thiini wa Psalms ni gutira maitho make na iguru arorete giti-ini gĩa uthamaki kuria uteithio wake ungiuma ni twaguthathaia ni gutwariria ni gutuikaria kiumia giki giothe undu wothe twaritie nirecho wa Ngai na ndungata yaku Bishop John Githiri twaritie utagukenetie kiumia-ini giki thiini wa Mahoya Ma Hwai-ni thiini wa hema ya gitungano Sunday kwambia thinacara nginya thaa 4 thiini wa kigongona gĩa uthingu no theru kwambia thaa 9 nginya thinacara ona thiini wa Mahoya Ma Hwai-ni kwambia thaa 1:30 nginya thaa 3 cia utuku Ngai mutura mwe twaguthaitha uturekere undu wothe twikite utagiriire turekere no tuiguire tha ni twacokia ngatho ni utugi waku ona ni tondu wa tha ciaku na wega waku ni twakunenehia Ngai tukirathima tafarira citu ciothe hwaini wa umuthi ndaria kirathimo iguru rigi tafarira no ya Mahoya Ma Hwai-ni iria tukaga kuma muthenya wa Monday nginya Friday kwambia thaa 1:30 nginya thaa 3 twarathima tafarira itu ya lunch hour ya metha-ini ya kiroho iria ni Pastor Monica kwambia thaa 6 nginya thaa 9 ndaria kirathimo no tugi waku ndarathima show itu ya thaa 9 nginya thinacara Monday to Friday Ngai witu ndarathima show itu ya Sunday rucini hema-ini ya gitungano kwambia thinacara nginya thaa 4 cia rucini ngiario tugi waku na tha ciaku iguru rigie show-ini ici twahoya ugi no tugi waku twarathima biashara cia andu aya twarathima micii yao twarathima Kenya aria mari thiini wa bururi wa Kenya na Kenya aria mari nja wa bururi wa Kenya utugi waku na tha ciaku nicio twarekeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ithuothe turi athuri atumia anake na iretu oro hamwe na ciana citu cia twi na ciana cia tuiretu twekunika na ituria thakame ya Jesu Kristo na twahoya rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru na rungu rwa ithagu riaku tugitie ho ni tondu wa hinya waku ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru utuhe muthire citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuohagira aria matuihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia uria tuonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen and amen and amen.
Thank you. Ngai akurathime muno na gwike wega. Amen. Nitwakinya muthia wa utungata wa Mahoya Ma Hwai-ni. Nituona muthenya wa Sunday rucini thinacara nginya thaa 4 nigetha twambiririe kiumia. Na tondu riu nitwaingira weekend ni ndugathie mugithi na kiugo giki. Kindiria mucii na kiugo giki meditate kiugo. Uguo ndugecirie ni ukunyuthio nyue maria njira-ini. Ati Sunday ni ati Monday kana Sunday ni ugoka toho ihoya ria kuhera. Andu ni makindiria mucii. Mukindirie micii. Uguo gutire guthie migithi. Gutire kuingira waganu-ini. Nitwehera matura matura-ini ma girigari. Ngai twamurathime muno na mwike wega. Ona maruga-ini matagiriire ni wega tutaragocithia Ngai. Nituriruta horo wa maruga macio matagiriire. Ngai tu ni mwihokeku. Ngai amurathime muno na mwike wega na nitumwendete muno ni tondu wa Mwathani na wega no tugi wa Ngai uikare iguru rianyu na kigo kia Ngai kimutongorie na kimutithukanie na cikaro ciothe itaragocithia Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye and good night. Amen. God bless you too. Na mugina weekend ina kirathimo. Kihuritwo ni wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Na Ngai amutongorie amugitire na mumenyerere. Ungenda gutwaririe namba citu cia screen-ini no utwaririe na namba icio na Ngai amurathime na nitumwendete. Amen. Amen. Thank you. Musiarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigiriire muoyo ria tagathira na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Wa matu-ini na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa